Reure. William wa mwere. Eka uno karamu gegirie. Ate wa mwe. Oh wili. Wa mwe. Ni marokete uguo. Mena kawira marafatara kurutira one of their relatives. Murathime ne siringi. Yes. Na kurathime kwa kana siringi ri. Akoro ni ari warie Karen. Niye wateire ke? Kaundu Karen. Wagatu. Karen. A very rural saying yakugate mundu na wari. Kwaja Nairobi. Karen ni kuri wari. Karen ni gotire something by something. Asa. Anenge kwira oguo. Kundu kaiwa mundu gitania something by something. Yes. It's from half acre. Yes. 1 acre. 5 acre. Yes. Ni muno ni eka. Be half. Yes. Ndio. Eta kule kwa muthuriti Karanja. Shifu. Yes. Holedu. Leu mundu wao ri. Ni akire kaundu kundu. Ni ali kaundu kundu kou. Nyara metete jo some few repairs. Yes. Odu wa mwena ke is an expert in that. Yes. No harama makiri tondu arakigucitie nginya mukuso wake eriri maria mokori. No wega gupromote andu wao. They were not impressed. Na kama rehe gukumone otheri. Relative wao gwetwo Simon ri. Arameire what you do ne hetu indo gufatara komba kuya hari Angangroid. Kogo man not ni na pick up. So a few artifacts. Dada shigemi go komo the garden. Karabega. I want to throw something over there. I threw something there. To fill this space another something over there. How no wa mwe mara makiendio. So to moka ha gongro dire. He andu hedagio wo tifani chere ithuĩ tu. Ya ite na metha. Timito. Akavati. Yes. Adiro. Well, matig'i kana mwa wikira nyanya na itungu. Na shurak. Na matig'i kamata. How no wa mwe mara makiire. Tondu maona ho agithogoro na koria. Excuse me. How much is this? That one will be 55,000. Ni waigua. Ba mwe. Waigua. Mwaigua gathi aka ka magoko karendio. Ka magoko. Magoko. Dia kirigo koria mukema. Atia kuirwo ki 55,000. 55,000. 55,000. Magoko. Atiriri. Kudia atia no. Hey, do yetu te ari jo sia bata guku. Aragura igoko. Ona dana paginye wa ga pick up guy. Okay, so and this one's how much? This one they come the 3 pieces of them like that. Each one is 19,500. So you have to take the 3 of them. Ding. Tu girega moko igokoro hau haito tu endio guo tu endia milioni nya. Ding. Nekesia katika okwa kiria. Ikono ro ikanga kuo. Ike guo tu mebia cia kuona ngati ya ngai. Ndiakigwe kumuria. Ding. They can't believe. They can't. And what is this? That one size for feeding birds. How much is it? That one is 1 of 5,000. Ni kuisireu. Akakire karai. No igori wera kaira ngiri magana mere. Akire karai gakware. Tu amepia makumana atia. Kado itoka nenya na ngibia. Magoko magirigana. Kare mugora thie gwaka. Yakire biru gametie kanyumba ka rubu igere. Nyamutu otaga rogo.
maracoka marona kä flower verse nä watia verse ä no ä kä ragwo mahua gä thondeketwo rä u style ya kobo ä maya marä yå mba makå handä ra mahua igathondekwo ta kobo the verses maiguria how much are these flower verses each one is 22,000 kobo niä ndenda kä ndå kä hana Joseph gwakwa niä mä tångi nä yå mba ä no akä rä nyå ngwenderio ngiri 20 nyå ngå iria ikurumanagio na manana gä athä kai kwä thä cigana yayå nä å tigä irio wa kå mbangä-inä ati put just 3 of them ai we mwire riu wekire mundera guku mundu we ukiruta wira uyu ukurehi uria ukurehire itikiria munwa kanua kaingĩ ũcokie rũgo he mbia ciaku irahonokio aca nĩ arahĩtia tia muno ngai atiri iyo nĩ mĩrangi aheo ya ngiri 50 mĩrangi ya mũtũngi mũkũrĩra kĩanda rori mĩrangi ngiri 50 Kaedwa hei. Icia kile pia igithomithia andũ rũgongo. Ake oyo ti mũmbunge. Ai nie ndirakena. Excuse me, sir. Excuse me. How much is the manure? Is this goat or a cow manure? This is goat, sir. How much is it? We do it per bucket. So can you give me around 20 buckets? How much would that be? That will be 18. Don't get the more you go see on the zero Kesson. Marami hau pika afuemwe. Indo cia ngiri magana mau matandatu ma 70. Could not believe. They were not impressed. Bia igithondeka barabara rũgongo. Yes. Na magora very petty things according to them. Ite cia magoko. Na dini. Kwa kari. Girigana mirangi. Keke kari yakora ki. Yega kũrĩa igethwe rĩyo atiriri thumu ngai ini ekara nĩ kwamakia icio kĩrĩ mbeca nginya ũngĩgũra mũgũnda rũgongo na wĩitĩrwo thumu imera igĩrĩ burĩ they did not understand the art factor. Ati ciandũ ati twathomire thukuru tũkĩgũa magoko nĩ mũmareta ati niĩ kũrĩa ndĩrarakario mũno nĩ njũng'wa aragũrire ya mũhũa ũcio kĩrĩ mũturamuthi mũnũre naite acio nĩ magũthiĩ na very bitter stories rũgongo. They are not happy. Actually, they have decided nĩ megwetha raini maheo irima hau ona matege mbeca icio ikono moko kwani unaotiekire no mĩcumarĩ na kiria manyamu njona thani aheanaga tũhũ manyamu tuotaga kwĩragwo thĩ nĩ igĩrĩ naũ ya wakagũrani ya wakagũrani na ikũmi na ĩmwe na 50